Matongoretio nĩ minista wa thirikari cia matũũra Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩroraga maũndũ ma ũrĩmi na mahiũ, atongoria acio nĩ mekinyirie itũũra rĩa Suguta Marmar kaunti-inĩ ĩyo ya Samburu kũrĩa ministry ĩyo ĩheanĩte irio. Minista Mwangi wa Kĩũnjũrĩ augĩte thirikari nĩ ĩrutanĩirie kũrũa na ng'aragu. Kila siku malori 24 inatoka huko Cereals Board ikielekea sehemu zote ambaye ziko kame kaunti 23 na hata wale ambaye wako karibu nomo kidogo pia tunawapatia chakula. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya mbunge Mohamed Nur augĩte mawatho na mĩtaratara ya thirikari ũgũri-inĩ wa indo cia gũteithia mũingĩ nĩ ĩcũngĩrĩirie gũcererwo kwa ũthaitĩri wa arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu. When you are in emergency situation, people don't go through all those processes of procurement processes and this and that. Nao ambunge Mary Wambui na Maison Leshomo nĩ matarĩirie matingĩenda kũigua mũndũ akuĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu na mongerera atĩ nĩ mekũheana ũteithio wao. Pande tumetoka jana naitwa Com, tunataka chakula ifike kwa sababu tumeona jana pia dalili ya huko ni mbaya zaidi, na sio hapa peke yake, hata pande ya Ngiro pahali ng'ombe zote za Marsabit zimehamia. Tunatumaini, tunajua chakula pia itafika mpaka huko, ili tuone hakuna mtu atakufa kwa sababu ya njaa. Hata chakula ya serikali ikikuwa bado fika, tunanua unga, mtaletewa mpike chakula, mpike ugali mukule. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa makĩria ma kaunti 27 igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.